Thabarĩ itũ itũũra-inĩ rĩa Kanunga ĩcũngĩrĩirio nĩ ngumo nene ya gĩthima gĩkĩ. Kuma o mĩaka ya tene tũtarĩ twaheo wĩyathi, aikari a Kanunga na matũũra marĩa marigicĩirie matũire manyuaga maĩ ma gĩthima gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kairia. Tũgacemania na Lucas Mũcai, ũmwe wa aramati a gĩthima gĩkĩ. Tene tene mbere ya hĩndĩ ya ũkoroni, gĩthima gĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa settled area, na nĩguo mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo eciririe nĩ wega arutĩre andũ arĩa mokaga kũmũteithia wĩra gũkũ wa estate, arĩa maumaga itũra-inĩ rĩa Kanunga, amatwarĩre maĩ Kanunga, nĩgetha kũhũthia mũrigo wao gũkaga na mũtũngi, nĩgetha marute wĩra magĩcoka kumĩra wĩra mũndũ agakua mũtũngi. Thutha wa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi na andũ makĩgaĩrwo ithaka, gĩthima gĩkĩ nĩ kĩagũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa nĩ hamwe na mbura nene ya El Nino ĩrĩa yaurire mwaka wa 1997 na gũthũkangia mĩtambo ya kũhũra maĩ ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩ mũthũngũ. Na hau nĩho aikari matuire itua na makĩnyitanĩra kũriũkia mũtaratara ũyũ ũrĩa ũmũthĩ ũĩkaine ta Kanunga Water Project. By April 1st year 2000 nĩguo twambĩrĩirie gwĩtia andũ ciringi 1000 ũrĩa ũkũhota, kana ũrarĩ memba kana ndũrarĩ memba, twambĩrĩirie kũ revive project ĩno. Na tũkenda kũmenya kana hihi kũrĩ mũndũ ũĩ kĩhumo gĩa gĩthima gĩkĩ. Matirĩ matũhe idea, no andũ meciragĩria atĩ nĩ outlet ya Naivasha, which of course niĩ hau ndingiuga theretie. Matirĩ moiga kũrĩa moimĩte, no advice ĩrĩa matũhete nĩ mĩtĩ ĩno ĩ haha tũtigateme, yothe tũtigateme ĩno ĩ haha. Ũtheru wa maĩ ma gĩthima gĩkĩ ũhana gĩcicio, nayo mĩtĩ na mahuti ma kĩũndũire marĩa makĩrigicĩirie magatũma maĩ makĩo gũikara marĩ mahehu hĩndĩ ciothe. Matirĩ cumbĩ, nĩ mineral water, nĩ maĩ mega mũno mũno mũno. Andũ a gũkũ matirĩ magego magundu, matirĩ mbogoro, matirĩ maĩ maya matirĩ marwaria mũndũ tũkaigua atĩ nĩ waterborne disease. Kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ, aikari matanyihĩire 1,600 nĩ mamũkagĩra maĩ mĩciĩ yao o mũthenya, na mbe ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuongerereka gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Maĩ maya nĩ manyuagwo kũnene kinya Ngegũ yothe no maranyua, Kanunga yothe nĩ maranyua, Kathibati yothe nĩ maranyua. Hihi nĩ moritũ marĩkũ aramati a gĩthima gĩkĩ mageragĩra? Maĩ tũgeragia mũkĩra-inĩ wa bara, which is a road reserve. Nĩ ũgũthiĩ ũkore mũtumia nĩho arĩmaga ngwacĩ, na akĩenja ngwacĩ nĩ atũrĩkia maĩ. Itanya rĩa aramati a gĩthima gĩkĩ nĩ gũkĩgitĩra nĩguo kuona njiarwa iria igoka citigakorwo na thĩna wa maĩ. Maĩ nĩ muoyo kũrĩ aikari a Kanunga na matũũra marĩa marigicĩirie. Gĩthima gĩkĩ gĩa Kairia gĩtũũrĩte kĩrĩ ũteithio wao mũnene kuma njiarwa na njiarwa. Aramati akĩo magĩkĩrĩra kĩo gũtigĩrĩra maĩ maya matinathũkangio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthima-inĩ gĩa Kairia, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirũa.